mudo no arithie ngondu ici ciete zero grazing handu wa gukorwo kirithia tondu kuri andu matakiri na migudeno minene ya kurithia ta inyu ngondu ino guti undu utangimirithia kuringana no no hoti waku no kirio ngimenyerera ni ati akorwo kumirithia iri zero grazing ndio kumitigeria handu hanini ingihotaga gweka mazoezi ndihotaga muno guikara ire ya zero grazing no ungikorwo nduri no ndungi bora ndio kumionera mahuti makuigana ndiriagaga mai ni kuona cumbi na ehune ngondu iyo ni ukurithia.